Ingiaga nguyu iriaga ngumo. Ugi ũyũ nĩguo ũrahũthĩrwo rĩu nĩ atwarithia a nduthi arĩa mahatĩkĩtwo kũigana wĩra-inĩ wao nĩ mũrimũ wa COVID-19. Wĩra ũrarĩ na cama wa mbeca cia naihenya ũkĩonekana, rĩu ũtuĩkĩte nĩ wa kũhara kĩnini kĩrĩa kĩonekana. Mbura ĩrathiĩ na mbere na kura yũkĩte na njĩra ya kĩrathimo kũrĩ atwarithia a nduthi matũũra-inĩ, amu mĩena ĩmwe nĩ hĩndĩ arĩmi marahang'ania kũruta irio mĩgũnda itigathũkio nĩ maĩ, na gũkũ nĩkuo njeci ya nduthi yũrĩire kwimathira icagi-inĩ. Na hacũ itũ kũringana na ũrĩa kũrĩ tũgwĩrĩire mwena wa mĩrigo, tondũ rĩngĩ andũ rĩu matiragĩũka arĩa marakiuma Nairobi, rĩu tũgwĩrĩire mwena wa mĩrigo, rĩu hau noho rĩu tũrakĩona hacũ itũ ĩgĩthiĩ na mbere, na bara citũ nĩ thũku mũno kwaria ma, tondũ rĩu tũtirahota gũkiumĩria mĩrigo ũrĩa gũgĩbatiĩ nĩ ũndũ wa bara. Rĩu naguo rĩu hau tũkĩrorwo mũno nĩ MCA witũ na MP TJ nĩ kĩhara atũrore mũno. Ona mĩhang'o ya ũkui wa nduthi ĩkĩhatĩkaga mataũni-inĩ kumana na ũkunderu wa mĩhang'o ya o mũthenya thutha wa kũhingwo kwa mĩhaka, icagi-inĩ nĩkuo kwĩhĩre na athii matiraumagara ta mũtugo. Wĩra wa nduthi rĩu ihinda gĩkĩ nĩ ũthũkĩte mũno, tondũ rĩu akorwo nĩ andũ arĩa makuagwo arĩa mauma Nairobi magĩũkaga gũkũ tũkĩmainũkagia mĩciĩ kwao matiroka, na akorwo nĩ mĩrigo arĩa tũkuagĩra andũ a mĩrigo akuma Nairobi nao matiroka, mĩrigo kana thoko nĩ nyihĩtie nginya mũmathĩre, athii nĩ anini mũno maroka, koguo wĩra ũgacoka thĩ mũno makĩria. Twakinya hau rĩu tũgakĩrora tũgakĩona no nginya tũkiumĩre, tondũ no nginya tũgagĩthũkũme tũgakĩona kĩrĩa kĩnini gĩkuoneka ũgatuka. Rĩu ta gaka ndĩhĩti ciringi 100, rĩu no rĩo ndĩngĩona rĩrĩega naniĩ. Andũ matirathiĩ gũkũ gĩcagi tondũ arĩa twĩrĩgagĩrĩra magĩũka kuma Nairobi gũtirĩ. Nĩ rĩu tũrerĩgĩrĩra rĩu tũmĩrigo tũtũ, rĩu hacũ andũ aingĩ a nduthi morĩire rĩu mĩrigo-inĩ. Tuoreke tuge tondũ onokorwo nĩ andũ arĩa matũkuagĩra nĩ makĩhingĩirio na kũrĩa Nairobi-rĩ, mũndũ arona rĩngĩ tũsikundi ta tũtatũ tũna, wakĩona gĩa kũrĩo mũciĩ. Kumĩria irio mĩgũnda-inĩ kũrahe mũtwarithia kanya ga kwĩgĩra na kĩndũ, ona gũtuĩka ũthũkangu wa barabara matũũra-inĩ mamwe nĩ ũhĩngĩte wĩra ũyũ, na aingĩ maraumana na kũhũthĩra kĩrĩa mathũkũma gũturithia nduthi ciao. Ũrathiĩ nginya kũngĩ ũkahata no barabara irakĩrĩ ndure, no nĩ ũndũ wa mbura ũguo yurĩte na gũkorwo nginya andũ nĩ maretigĩra na gũtirĩ gũkuhanĩrĩria mũno nĩ corona, nĩ ũrathiĩ ũgakora wĩrima wĩiki nĩwagire nginya mũndũ wa gũkũruta. No rĩu gũkũ bara nĩ thũku biũ, nĩ twariganĩirwo biũ, gwaca mwena wa Gĩthabai kumĩra ũguo tũkũrũkĩte nginya Nyakĩo, marima marĩa ona ũngĩingĩra na hau ndũngĩhota kũrũga, nĩ thũku biũ ha bara. Nĩ kabiti rũtinguĩte, rĩu tũnyamũ tũrĩa tũratũteithia nĩ tũmĩrigo tũtũ, rĩu kwa ihinda rĩrĩ gũtikĩrĩ athii marakuo, rĩu nĩ wakĩona kĩũndũ gĩkĩ ũrĩa gĩũkĩte gũtũhĩngĩca, no tũrakĩhoya Ngai atũteithie kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩthire nĩguo tũkĩhote gwĩcokeria wĩra o kawaida. Gaka nĩ karati nguĩte nyuma na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nyakairũ, rĩu kũu nĩkuo rĩngĩ nguagĩra irima rĩakwa nĩ rĩa Kĩnũngi, rĩu twĩtagwo rĩngĩ na tũthimũ tũgathiĩ na gũkũ mĩgũnda-inĩ kũgĩra nyeni, na rĩngĩ na tũkarati ta tũtũ na tũwaru. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Nyakairũ kaunti-inĩ ya Naikuru tũracemania na mũturi wa Nyaga ũrĩa nĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ wa Work of Cross, na aratwĩra onake orĩire ũkui-inĩ wa nduthi, kuona ũtungata kanitha-inĩ nĩ ũrũgamĩte na gũtirĩ umithio. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ tũtirĩ kanitha-inĩ mũthenya wa Kiumia nĩ ũhoro watũticia mũno, na tũrahoya Ngai athiĩ na mbere gũtũteithia na kũtũninĩra kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ wĩtagwo COVID-19, tondũ ĩtũhingĩirie nginya ũhoro wa gũthiĩ mahoya kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ tũtingĩthiĩ tũrĩ andũ makĩrĩte atano, wathiĩ rĩu na ũrathiĩ wĩika, akorwo nĩ kũhunjia ndũngĩhunjia, ona okorwo thikũ iria ingĩ tũthiaga service tũkaumĩra wĩra hwaĩ-inĩ, no rĩu ũrakora atĩ ndũngĩthiĩ nginya service ĩyo, ũrahurũka mũciĩ. Rĩu gũtirĩ kĩndũ mũndũ arona, kĩrĩa mũndũ arona nĩ irio cia ciana, ũgĩtuka hwaĩ-inĩ ũkona 200, ciaingĩha mũno 300, andũ angĩ a bodaboda nginya nduthi ciao nĩ cia kũhaya, nĩ gũkombora makomborete, nĩ arendwo 300 hwaĩ-inĩ nĩ mwene nduthi, na nĩ arendwo athũkũme ciake, koguo ũgakorera gũtirĩ kĩndũ arathũkũma, at the end of the day araikara na kanyamũ kanini mũno na ikakũigana nginya cia mwene. Mũturi arauga ona gũtuĩka mweke ũyũ nĩ umĩrĩte, ũtangĩũkĩra tene gũthara wĩra wa gũkua mĩrigo ndũngĩinũkia kĩndũ, amu atwarithia aingĩ nĩ mamenyete hitho ĩno, na ũguo mweke wonekana ũrateng'ererwo na mĩtũkĩ. Mĩrigo kwanza nĩyo thoko rũciũ Jumatatũ na Aramithi, thikũ icio cia tũteithagia hanene mũno, onokorwo thoko ya Kĩnũngi ĩkorwo ya thikũ ciothe, no na kũrĩ ũguo rĩ andũ a thoko
andu aria moka kugura ni manyihite matiroka mukire uria mokaga uguo matiroka gutiroko muno. Mwaka uria kuri ahuri biacara aingi urari wa matanya manene mwaka wa 2020 utuikite ni wa kuruira gutura kuria iroto na mibango ya onjoria aingi thingithite na wabata kwa ihinda riri ni gutigirira wi muoyo na wakorwo ri na ugima mwega wa mwiri ucio niguo umithio munene ungigana naguo mwaka uyu. Koguo ti kwega ti ona ti munyaka uria turite tiga ni kabura gaka ri tutingiri kindu turona mbura niwe tuteithĩtie tona cirio ni irahota gukura. Ino ni mbura ya kirathimo kuri ino ni mbura ya kirathimo hari ithuĩ. Riu he kamwe ungiko te kuhanga tene ungiko ndurona wira wa kuma kiroko-ini uguo mene wahitia muthenya ucio riu turageria kwigitira na corona tondu riu no nginya mundu akigitire turumirire mawatho ma thirikari. Riu guko tutirahuta muno tondu riu ringi twina tuindo turaruta mugunda no nginya tugakorwo tukiona kanyamu kakiuma na mugunda. Ona maundu maingi mangihana ta marugama na muingi ugate mwihoko wa gutura gutiagaga gaceneni ka mwihoko na kuria atwarithia a nduthi umithio wa migunda niguo tuikite mwihoko wao kwa ihinda riri. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene.